Bwana asifiwe tena. Kenya inabadilishwa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inaweza. Kuri ari othe mokire muthenya wa muthe nitwamanyito ni thiini wa roge kigogona-ini na njuge nigucoka twarie na ruge ngi tondu kuri aria maratuigua mitandao-ini na no twende manyitanire na ithui. No nyende mwite Ngai o ringi tutanaingira thiini wa kiugo mundu ariri ake aria maragia na thiomi mwarie na thiomi. Riri ni ihinda ni kanya ni karia Ngai arenda kugarurira maundu maria makoretwo makimugia, maundu maria makoretwo makigia bururi, ukioria ukoretwo we thiini wa bururi. Kwaga kugwatanira na kwaga ngwataniro thiini wa micii, thiini wa kanitha na thiini wa bururi. Uyu niguo muthenya uria mukire kuhoya. Angikorwo ukire kuhoya, thie mbere ya Ngai na wanjiririe kwariria Ngai. Umuthenya wa muthenya wa kwaria na Ngai. Aroiga andu ake aria metitwo na ritwa rie mangikeni mamathio thio wake mahoya maigua ugane ni umwe wao. Oko ni we umwe wao, thie mbere ya Ngai na wanjiririe kuhoya ndagika imwe. Ngai witu, our Father and our God, we are thankful, Alpha and the Omega, the beginning and the end. You are the God of all creation. You are the God of Kenya. Kenya belongs to you. We surrender, we yield Kenya to you today. We turn and overturn the satanic agenda in this nation, over our children, over the nation, over the government, over everything. We put the government of God over Kenya in the name of Jesus. We are here, Lord God Almighty, because we are called by your name. We are here because your name is above every other name. You reign on high, O God. Hey, Rabashita Kasa Kana Rabashitoriamaha. Hey, Korea Kantere Boshita Rabakaya Ramahanse Kezikaramahaya. Babaraboshaya Yeshua Mashia. Rimekezi Kantere Bokosakaya Namamasaya. Tokire kuhoya, tokire kugweta, tokire kuguthaitha. Ngai wa Israeli, githe tuwe watũmbire, githe tuwe watwĩtire, na githe tuwe watwendire ũguo tũhũ. Mũthamaki wa Israeli, gĩtiwe tũretha mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova we ũtũũraga muoyo, githe tuwe tũrakĩta mũthamaki. Ikũrũka na njĩra nene Jehova, watwĩrire tũngĩgagũtherera Jehova, twĩna na kona nĩ ũgatũigua, no kiuga ndũgatũtiganĩria, ũkiuga Jehova nginya mũico wa thĩ ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũkire Jehova, ũtũtirĩre ũthiũ waku Jehova Mwathani. Nĩtũragwĩta Mwathani, athuri, atumia, ciana, arĩa aciare na arĩa matarĩ aciari, akuhani, Ngai, tagĩcũthĩrĩrie mũthamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ Kenya nĩragwĩta Jehova, tũrenda ũgarũrũku Jehova, tũrenda kuona ũthiũ waku, tũrenda ũtũtaware Jehova, tũrenda we woe Kenya ĩtuĩke yaku Ngai, ithuĩ tũtuĩke a gũgũtungata Jehova. Nĩguo mũthamaki, we thank you. Oh Father, we have come to bless you. Awesome God, we have come to worship you. We have come to reverence you because you are a good God. You are a faithful Father. There is no one like you, no one to match you in glory, in majesty. We have come as a church of Jehovah, as a body of Christ, corporate the manifold power of God to call upon the heavens. May heavens bend over and may your people be blessed. In Jesus' name we say amen. Na tukae chini sasa. Tutasomewa neno ambalo litatuongoza siku ya leo
na litatoka 2 Chronicles 7:14, alafu tutaruka twende New Testament John 17:6-12 na tusomewe. Mwathani arogocwo muno, rekei tuthome kiugo kia Ngai na nigetha gigituike uteithio witu muthenya wa umuthi. Maundu ma matuku ma tene wa keri chapter ya 7 na muhari wa 14 njiguru kia ukianda maandiko makoiga wikori wa 14 ikoiga andu acio akwa ocio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona manongorie mahorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao naguo bũrũri wao ngĩũhonie.